Rũgũrũ rangiri munene wa maabitha a KDF aria magatereba mĩhang'o ya mathiko ma President wa gatatũ Mwai Kibaki. Mwĩrĩ wa Kibaki ũkarutwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Lee na kwerekerio thingiri-inĩ wa iregi mbere ya werekeirio kĩharo-inĩ kĩa Nyayo mũthenya wa gatano kũrĩa igongona rĩa kũmugĩra ũhoro rĩgatabanĩrio. All plans for the state funeral are now complete and we are ready to begin the process that will lead to laying to rest the body of the late His Excellency President Mwai Kibaki. Ndũmĩrĩri-inĩ ĩrerekereirio nĩ kamĩtĩ thuranĩre ya kũharĩria mathiko maya, Minister wa ũgitĩri Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i augĩte atarĩ nganja wĩharĩria wothe nĩ mũkinyanĩru na kĩroko gĩa thaa 2 wa gatano Akenya mabatiĩ gũkorwo maikaire thĩ kĩharo-inĩ kĩa Nyayo metereire igongona rĩanjĩrĩrie. We all should be seated at 8 o'clock and then we'll wait for the arrival of the body of His Excellency President Mwai Kibaki, as will be led by the KDF. And then we'll conduct the mass here until probably about 1 o'clock or thereabout before we disperse. Mũtaratara-inĩ wa kũrehe mwĩrĩ kĩharo-inĩ gĩkĩ, maabitha a borithi magakorwo meyarĩire na njĩra ya mwanya barabara-inĩ iria mwĩrĩ ũkagererio, na ota mũtugo wa o hĩndĩ makonania gĩtĩo kĩa mwanya harĩa mwĩrĩ ũkagererio na njĩra ya tharuti. The only other protocol that is allowed is that of the church that is going to conduct the mass. And in that particular respect, we are all in the hands of the church leaders who will conduct the mass on Friday and who will conduct the mass on Saturday and the burial ceremonies, as it were. The family of His Excellency President Mwai Kibaki has made specific requests also on how they would like the ceremonies to be conducted. We would like to urge all of us to respect the family. Mathiko-inĩ maya ma kĩbũrũri no maabitha a mbirarũ na atongoria a ndini magakorwo marĩ gĩbara-inĩ gũtereba mĩhang'o ĩno gũtigĩrĩra mũgathe mũtigairĩ Mwai wa Kibaki nĩ aheo gĩtĩo kĩrĩa kĩmwagĩrĩire. We are all led by the KDF and we observe the protocols of the Kenya Defence Forces. We will do everything according to the guidance we will have been given by the KDF. Wona igongona rĩrĩ arĩka kĩharo-inĩ kĩa Nyayo, mwĩrĩ ũkahũndũrwo nginyagia nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Lee, na kĩroko kĩa Juma werekerio ĩmwe kwa ĩmwe kuma Lee nginyagia Othaya kũrĩa ũkahurũkio, na rita rĩrĩ barabara ya kuma Nairobi gũthiĩ nginyagia Othaya ĩgakorwo etheretio, amu mwĩrĩ ũgakuo na ngari ya mwanya nginyagia itũũra-inĩ rĩa Kanyange Othaya kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Kuona meharĩria mothe ma kugĩra ũhoro ũrĩa warĩ president wa gatatũ bũrũri-inĩ wa Kenya Mwai wa Kibaki nĩ mainĩkĩrĩru kĩharo-inĩ kĩa Nyayo, rĩu wagwetererwo nĩ mĩthenya ya wa gatano na Juma rĩrĩa mĩhang'o ĩno ĩkainĩkĩrĩra, Akenya makĩhoywo kũrika thĩinĩ wa mũtaratara ũyũ ũrĩa ũgakorwo ũgĩtongorio nĩ maabitha a mbirarũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma kĩharo-inĩ kĩa Nyayo kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.